Since it's Hugh Thursday, hekara boka inagone, I think it's home wa maing. Kara ihoro wa iraka ke? Iraka mob. Gakuo ka iraka nyingi. Yes. And I think it is the Kikuyu version of the Coat of Many Colors. Yes. As it was sung by Dolly Parton, inspired by the biblical Jews. Yes. Iraka mob, one iraka, they are on their way out. Iraka iria ciekuo thiko iciri. They are considered fashionable. Yes. Unlike tene. Sikana niyo sigetwo rugged. Yes. Ona jini cina iraka hamaru. Na nĩ njerũ chua. Rĩu iraka nĩ ciatuĩkire class. Tene iraka ciarĩ a symbol of intense poverty. Yes. Na magi. Yes. Waje mundu akona matoci mere kinya-ini gya thukuru kana dress ri. Ni muona go muyagitie muno. Well, never mind. But anyway, it was still acceptable. It was acceptable. And it was almost like a pandemic anyway. Almost every home had the representation of Kiraka fraternity. No, everybody had a piece of clothing na iraka. And it was not even embarrassing ko ya Kiraka. Yes. It was an acceptable way of life. Saro magoti ri. Cia thuri rugongo tene matiari aguri magoti. Tona yo siriki ni arenyo kiraithi. Umenye igoti ria riria gutumithia. Na wagitumithagia hari undu. No, you don't just walk into a tailor's shop. Yes. Riu igoti riu ria kurari. Ria rikia mileage ri. Ria cokagio service. Nĩrĩacokagio riko rĩkagũthwo kĩ iraka. Yes. Waje muno ciathira haha kigokora. Cigokora nicio ciathiraga muno. Yes. Na kiraka kiu nakio nĩ gĩacokire gĩtuĩka fashionable in modern day. Yes. Magoti marĩa me kiraka kiu kia leather haha they are considered very classy. Very classy. Not ordinary. It was not like that. Yes. Ona mũndũ ajore handu makona kiraka kuma ngofia nginya kofu. No, they would look like a mosaic. Ndĩreciria hau nĩho wa macangi na kĩanangi moereire. Yes. Tona andũ na maina iraka icio makorwo me matata. Rĩu kĩenjo na seble rĩ. Kĩanangi na macangi rĩ. Makĩona kaũndũ kau gĩake. Yes. It was not anybody's concern. So ũcio ti ũndũ atĩ ũngĩamakiria andũ. Wega biũ. Ona mũndũ nĩ arũgamaga na iraka icio ciake ciothe. Kanitha. Na karuta pointi kinya mũcemanio-inĩ wa cibo. Wega biũ. Yes. Iraka nacio rĩ. You see, there was the sewing machine boom. Kwĩ ndũrũgwo andũ magũra macini cia gũtuma wega. Ihe mĩaka ĩrarĩ ho 90s. Yes. Andũ nĩ magũrithio macini cia gũtuma. Wega biũ. Na amwe cia thĩinĩ to ciarĩhagwo kahora na twanaria ũhoro ũcio. Walipa mdogo. Yes. Higher purchase. Mundu akagura sarahani. Yes. Na muci uria we sarahani ri especially hii cia kũu ri nĩ ciacumĩkagia iria ingĩ tondũ yeherio the engine ri nĩ mwetĩkĩragio ũbĩrĩrĩkie hanini yacokio thebo-inĩ rĩ na ĩkahingwo rĩ rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩrio hũre itanga. Ndũĩ rĩu maitũguo kana thoguo rĩ ũrĩa warĩ mũtumi rĩ atumagĩra hau nja nĩgetha andũ, that was the sign ya we are open. Arũgama in proximity to the ledge so that people can see. Mũndũ akamuona akĩhĩtũka ledge. We are open. Yes. Akauga wa mangĩ. Yo. Ndona nĩ ũhingũrire no nĩ ngũtũma caimo gakwa ĩ. Na ndigũikara nĩ ũtũmane thaa ici. Ndĩrakinya mũciĩ rĩu. Yũkatũmana. And you know, you would not dictate atĩ kwenda gũtũmĩrwo na uthi wa rangi ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa wĩ hau. No, ĩyo nĩ prerogative ya bundi. Acio na kĩraka kĩrĩa kĩoneka rĩu nĩ mwakinya hakuhĩ kwĩremwo. Nĩ mũtumĩirie kĩraka na uthi wa burana. How now this is an extreme case. You know Kirakari. Yes.
hari mundu wetumagira kiraka we mwene na moko personally ategutinda agitwara kwa fundi. Na kiu it was not very tight. It was not and it was not again a simple affair. It's almost a whole day thing. Yes, kiu mundu atuma aikarite haria ikumbi-ini free time. Yes. Na riu gwakire riu gia gutwara kwa fundi gitumwo na macini tondu giki gia gwitumira ni no kuhiriga no kuhiriga ona ni ugutagania uthi. Yes. Riu kio nikio mundu tumaya na uthi wake wa burana uria mumata ona nguo ni njio no ina uthi wa piniki kana ngirini na kiraka nakio ni kia brown. Yes. Riu macini yo mwathii kuu aria menayo mamwitikirie utware uguo we ni wathia ukamihura itanga ni akinya handu igatengera ni akuutithagia irua rungu no karingwo wega ndui hendu yatengera ukaremwo kundondoka na mafundi maria riu magurite ndu wa peer pressure you have no expertise, you are learning on the job. Yes. Ona agithi biaruri eto bobbin bia haria sidano ini ni ona rai yako muthekera ndio higite nginya ritho rimwe uguo karuta rurimi kira asikagathiurukia yoke uthi agaseta tondu ndai expert ri agithie kumihura rethi Chitano ekamutheca na no yo ndia guthecaga rimwe ni guthece na cokeri and it was painful. Kana ni atuma nguo agucia nginya iria cie mwiri ya kigoti giake atumandiria alengeria magathi mau Yusi ndamenyerete na macini no nirathie thibidi na nireguceria kindu. Yes. Riu wabatara kunyita yathie ri ukamba ukareke thie masikaru kanyita mwene uria gatwa ukinukia nguo ri ukio ni njaga wainukio wakora ni atumire exit ya muvuto koro komwe kwena block he blocked the exit. Yes. Kana atumire ahinga muhuko makurutu mambaga wakibundithia ri. Yes. Ni oruraga itura ageka collection ya makonia. Yes. Ta mabataraitha gwitu bataraitha ya macani akarogota makonia maingi we akamatumura riu akamanyitithania athondeke hama inyu mutiramenya kirathi ucio etiveti poli areke mwirani atumaga hama no ni kirathi ari iyo ni kothi iyo ni unit ya semester 1. Yes. Agatuma agakinya handru akanjire kurengana magathi ukona atuma gafurana gacati ka ngunia. Yes. Kau gacurio ruthingo ini display. Yes. A project. That is project 1. Amwe magatuma na maratathi ma jibi. Yes. Mamutu no riu kiraka giti abatara anything. Kiraka bora ni kinyitirire nguo. Period. Anybody could do it. Anybody. Kiraka bata niriri urore ndugatume ningi ehinge to uthi waingira wathi mwena uyu ungiri. Another trouble. It's another trouble you have to redo it. Idano. And the Kirakas were okay. No, it was okay. It was acceptable. The school was like a mosaic.
Wana komedia. Yes. Wana sangalewa. Ngeria rugo na thare sangalewa. Matogezio ni machangi. Na nyengese. Na ndegenye. Na kengeia kianjia wira. Everyone look like a comedian. Ayo ndo matumie iraka ci andu mecirio ma review horo wa iraka ri nene matuire iraka comedy nio marehire awareness nene marehire awareness ndo na muthuria yetukani Masangi Helai ha kwenda nyinyi Masangi mau ayo Ijeka keja Mudajaga No, you would not be able to, when it was popularized by Masangi and the crew Remadaka Citrus Theatre Riu ndota akumenya who is serious and who is not. Wase mayana mona iraka ciake na mukuanju. And you know, Masangi ma adopted a walking style. Simple. Blasley. Irakari. No, they were very okay until they were engaged in the comedy. How do you want these are objects of ridicule? See, it's the troop of comedians. Eva queda na moto tu.